Theophilus TV, Murata wa Ngai. No tungata wa Ngai na tuthie na mbere na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani nigetha tũgocithie Ngai mũno. Kĩai tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩithio waku, nĩ ũndeithĩtie wega ngurumo cia maĩ mena ũhurũko. Nĩ ũhete thayũ na ũkahe gĩkeno, na ũkahe ũgitĩri mwega ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtwaranagĩria andũ aku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, gũkorwo ndĩ njĩra-inĩ ciaku na ndĩ kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha. Ĩtĩkĩra kũririkana kĩgongona gĩkĩ na hinya waku Ngai. Ĩtĩkĩra kũririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku tũrenda kwaria, tũrenda gũthikĩrĩria, tũrenda kwĩruta. Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ ngatho. Korwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, ona ũkorwo wĩ gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ na ũhonokio witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa kũhotithia ũndũ ũyũ, na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno. Ũhoro wa kũ-highlight gwĩciria nĩguo ndĩrenda kũmenya. Tũranjia chapter 2 nĩho ndĩ, no nguona ta ndĩrateng'era. Nĩ thengio mũno maitũ witũ. Ngai akũrathime maitũ witũ Waithĩra. Tũranjia chapter 2 nĩ nguonaga ngarora kana twakinyĩte haha. Gwĩciria kĩriganĩro nĩ kĩingĩ na ndiriganagĩrwo ũguo. Ũguo nĩ ngũbatara gũthiĩ keheri-inĩ na Ngai wakwa. Angĩkorwo tũranjia chapter 2 nĩ hega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩramwĩra mũikare mwĩiguĩte andũ a Ngai, na mũikare mwĩna thayũ wa Mwathani, na mũikare mũmenyereire uge wa Ngai, tondũ uge wa Ngai nĩ mwega kũmenyerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nĩ ngwĩciragia mawĩra marĩa marutagwo nĩ anabii a Ngai a tene, na ngakora mawĩra macio makĩmaruta mamarutaga na ngoro theru na meciria matheru.
na ngoro theru. Na ndakora anabii acio nĩ makoragwo marũgamĩte wega mũno, na nĩ makoragwo marĩkĩrĩirie wĩra wao wega, na matiakoragwo na ũiru wa ngoro, matiakoragwo na ũiru wa meciria, matungataga Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ matigĩtie. Ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũratungata Ngai, kwĩna maũndũ mangĩ tũtigĩtie na twĩhithĩire, na ndaigua wagweta kaũndũ ngeciria nĩ niĩ watema kana nĩ niĩ worota. Waigua ndagweta kaũndũ ũgeciria nĩwe ndorota na kana nĩwe ndatema. Ndona andũ nĩ mekwenda gũkũrwo meciria, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrekereirio mũno, andũ magathũkio meciria nĩ ndamathia. Ona mũndũ kuoya gĩkombe ũguo anyue maĩ, oigie ngũkũ agũthithie gĩkombe, gũgũtuĩka kũnyuaga na ihenya ang'ũrĩkie, anyonie nĩ aranyua maĩ. Rĩu gũtirĩ ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ mwega kũnyua maĩ ũguo na gĩkombe, mũno na mũrũ wa ithe witũ, ũgatuĩka kũnyuaga maĩ macio ũng'ũrĩkie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩna thĩna. Anabii arahũkai na meciria matheru. Alawii arahũkai na meciria matheru, marĩa mekũgocithia Ngai na gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngũrũthagĩrĩria ũhoro wa mũndũ ta Ezekieli. Ndarigwo gĩtũmi kĩa matwarane na Ngai ũguo nĩkĩ. Ndoya mũrũ wa ithe witũ Jeremia, ndoria gĩtũmi kĩa matwarane na Ngai ũguo nĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩũĩ nĩkĩ. Nĩ gũthikĩrĩria na gwathĩka. Gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na gwathĩka. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ithuĩ Ngai nĩ egwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, tondũ rũrĩmĩ rwathĩka meciria ti mathĩki, meciria mathĩka rũrĩmĩ rũgatororokia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ mũiguĩre witũ na muonere wa maũndũ nĩ tofauti mũno. Nĩ tofauti, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ Ngai ũkũhotithagia kũina rwĩmbo rũu ũinaga. Nĩ Ngai ũkũhotithagia kwarĩria andũ ũguo maragĩria. Nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ manene mekĩke igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe sana. Ndona matũ marĩa twĩnamo tũtiraigua Ngai, tũrathikĩrĩria andũ arĩa maratũtema, tũrathikĩrĩria andũ arĩa mararia citũ. Rekei tũkorwo na matũ ma kũigua kiugo kĩa Ngai, no ti gũthikĩrĩria maũndũ ma gũthira, ti gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ kĩguni, ti gũthikagĩrĩria audio itarĩ na kĩene.
Rekei matũ maitũ mende o gũthikĩrĩria Ngai na meciria maitũ magimare ariũ na ithe witũ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩ moigaga nĩ agima na ti agima, tondũ nĩ marwarire mĩrimũ ya ngoro. Mũrimũ ũcio wĩnaguo wa ngoro nĩ tondũ wa gwĩtua mũgima na ndũrĩ mũgima. Ngai toro tũteithia. Na wale angĩ morio makoiga tũtirĩ na iheo ta icio ithuĩ cianyu inyuĩ tungatai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndarigwo kana nĩ tũgũkinyĩra a Ezekieli ũyũ, nĩ tũgũkinyĩra a Jeremia ariũ na ithe witũ, nĩ tũkũmakinyĩra. Nĩ tũkũmakinyĩra. Matũ ma andũ aya nĩ maiguaga Ngai, meciria ma andũ aya nĩ meciragia Ngai, nĩmĩ ciao ikĩaria ciaragio Ngai mũtheri. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha. Ti ndona mũndũ ahĩtũka ũguo na ngari thĩ barabara ga corrugation, ngeciria mũndũ ũcio nĩ niĩ ekwendaga kũnyuĩkia na nĩ niĩ ekũhuragĩria rũkũngũ, tondũ nĩ twĩkĩrĩtwo meciria mathũku nĩ Ngai, nĩ ndaimono. Meciria mega ma Ngai magathengia thĩinĩ witũ, tũgekĩrwo meciria mathũku nĩ ndamathia. Kwanja ũngĩkaigua mũhunjia akiuga nĩ gũtemwo aratemwo na nĩ kiugo kĩrathomwo, ũcio atengemanire tene. Bwana asifiwe sana. Agũire nĩ rũkũngũ arehura. Ngai toro tũteithia. Bwana asifiwe sana. Paulo akiuga andũ angĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega, na akĩrĩkĩrĩria kama cio mothe rĩ no matũmaga Jesũ witũ agocwo. Macio mothe no matũmaga mũrũ wa Ngai agocwo. Nĩ ngatho ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũgimaria meciria, Ngai nĩ egũtũgimaria nginya mĩarĩrie-inĩ ĩno, Ngai nĩ egũtũgimaria nginya mĩkĩre itũ ya maũndũ. Ngai nĩ egũtũgimaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno, na nĩ njarĩtie na andũ, nĩ ndungatĩte mũno ũmũthĩ, wĩra uma mũritũ mũno njatha-inĩ, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai, wĩra ũyũ korwo nĩ wakwa na korwo nĩ niĩ ndĩhete, kwaya gũkorwo ndingĩũkinyĩtie haha, no ũkinyĩte haha tondũ nĩ waku, tondũ na ti niĩ ndutaga, we no kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndera Ngai ndakanareke ngĩe na meciria mathũku harĩ ndungata yothe ya Ngai, ngĩe na ituanĩra rĩa cira, kiugo kĩingĩ kario gĩthometwo kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Ũguo no nyende matũ manyu magimare, matigage kũigua maũndũ marĩa marenda kũigua, no maiguage tu maũndũ ma Ngai. No nyende meciria manyu magimare, mũtigage gwĩciria nĩ inyuĩ mũrorotwo. Hallelujah. Hey. Kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu, ti itherũ nĩ kĩnyotu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ atũhe tha ciake itũkinyĩrĩre, na ndĩrakwĩrire
tha cia Ngai ingĩgũkinyĩrĩra, tha cia Ngai ingĩgũkinyĩrĩra, no nginya ũcenjerio mũtũrĩre. Tha cia Ngai ingĩkwerekera, no nginya ũkuĩte ũriũke. Tha cia Ngai ingĩgũkinyĩrĩra, no nginya ũtarĩ na maitho wambĩrĩrie kuona, tondũ nĩ tha cia Ngai. Tha cia Ngai nĩcio itũmaga andũ mariũke. Tha cia Ngai nĩcio itũmaga andũ mahone. Tha cia Ngai nĩcio itũmĩte tũtũre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tha. Ona ũkĩaria mĩario yothe ũkwaria, menya nĩ tha. Nĩ tha. Ndiũ tũgũkĩenda tuge nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũmwĩra nĩ tha. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu, mũthuri na mwana mũnyinyi. Tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra. Matũ manyu magimare, maragie o maũndũ marĩa mangĩgocithia Ngai. Maitho manyu magimare, monage o maũndũ mega marĩa mangĩteithia Ngai. Mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩcenjie mũno na mwarĩ wa Ithe witũ, tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ arĩ hinya. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli chapter 2. Na ta thikĩrĩria verse 1 ũrĩa ĩroiga, na verse 2 na verse 3. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku, twaranĩrie nawe. Atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ rarĩrio, mwanake mũirĩtu, Ngai arakwĩra ta wĩhande na magũrũ maku wega, wĩrũgamie na magũrũ maku wega, ũtige kwĩrũgamia na magũrũ ma kĩnyararo na ma kĩnyararano. Kuoya gũkorwo mũndũ ũrĩa ũrũgamaga na magũrũ make ndũmũĩ na ndũmũtaũkagwo. Andũ aingĩ manarũgama na andũ mena magũrũ makĩoneka kĩrũgamo, no ciĩko ciao ikoragwo ciĩ njega rĩrĩa marĩ andũ-inĩ. Ũthingu wao na ũtheru wao ũkoragwo wĩ mwega rĩrĩa marĩ andũ-inĩ. Kwenda Ngai kwao gũkoragwo gwĩ kwega rĩrĩa kwĩna ciathĩ itiganĩte. Ngai arogũteithia mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Rĩu nĩngũkĩenda gũkwĩra wĩhande, wĩrũgamie na magũrũ maku, twaranĩrie nawe. Atĩ nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku, twaranĩrie nawe. Na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria naniĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na rĩkorwo Roho wa Ngai nĩ egũtonya thĩinĩ wa ciĩga citũ, na ambĩrĩre kĩĩga kĩa mbere kĩa hakiri, agĩrĩre kĩĩga gĩa kerĩ rũrĩmĩ, tondũ nĩ ta gacinga gacindaga thĩ yothe ĩgathira. Ĩ nĩ mũĩ, na nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, na nyuma nĩ ndaririkana, na rũcinĩ ndinahota kwaria kaũndũ kau, ngwĩciria gatigũkĩmacuĩte. Mũgambo mũnene atĩ andũ aya uhi ũrĩa makoragwo naguo nĩ waku handũ mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndonio andũ ona mamwe wa kanitha-inĩ maitũ, therũ nĩwona ũyũ uhi ũrĩa akoragwo naguo nĩ wa kũhingĩca andũ nĩgetha mamwende. Endaga kũ maintain integrity ya gũkenia andũ. Nĩwona ũyũ
Bwana asifiwe sana. Enda gukenia kirindi nigetha gitũre kimwĩtĩte mamu, gitũre kimwĩtĩte dadi, brother. Hallelujah. Ati uhiũ ũrĩa twĩnaguo ti waku handũ maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ waku handũ makoo marĩa mwena witũ. Twihinda-inĩ rĩrĩa ndungata ya Ngai yerire mũrũ ithe witũ Gehazi, hingũka maitho wone arĩa marĩa mwena witũ nĩ aigana na mahana atĩa. Andũ aingĩ nĩ ahinge maitho, matirataũkwo na matirataũkĩka. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndũrataũkwo na ndũrataũkĩka. Tondũ andũ aingĩ me uhi-inĩ wa maheni. Ngai arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ waku nĩ gũkũrũgamia wega, nĩ kũndũgamia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũrĩmenya ma ĩrĩa njaragia ũrĩa ĩtariĩ. Kũrĩ marĩmenya ma itanda-inĩ cia thibitarĩ, na arĩa marĩkometwo buri-inĩ matiĩkĩmenya. Nĩ kũrĩ mekũmenya meruo-inĩ nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ rũgano rwa ciana. No hena ihinda. Ũguo maandĩko maroiga ĩkaguo atĩ na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa akĩndũgamia na magũrũ makwa. Magũrũ macio rũgamĩte namo nĩ maku kana nĩ mene? Andũ aingĩ marũgamaga na mĩrũgamo yene. Nĩ ngũgĩthiĩ mwena ũrĩa wĩna ũingĩ wa andũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe mbara yacacire mũno, mũtungatĩri ũmwe akĩnjĩra kiugo itakariganĩrwo. Akĩnjĩra we kũrũgama rũgiri igũrũ, aikare arũthĩrĩirie mwena wa ũmotho na wa ũrĩo, kũrĩa kwĩna gwĩkũhotwo arũge kuo, kũrĩa kwĩna gũkũhotana arũge kuo. Na mbara ĩyo yarĩ nditũ, akĩnjĩra kiugo kĩu yarĩ nditũ, tondũ ndokĩrĩirwo nĩ Nairobi yothe na ngokĩrĩrwo nĩ Gĩthũngũri yothe. Na hĩndĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ kĩahũthĩre ndungata ĩyo ya Ngai, tondũ ndiramĩhũthĩra na ũru na ndiramĩhũthĩra ndĩna ũndũ ngoro. Nĩ wega gũtheria hau. Ndiramũhũthĩra tondũ nĩwe ndanahũrwo nake mũno. Nderagwo ndĩraroria andũ kwa Pastor Pius Mũirũ. Gwatuĩkaga ndĩ mũtũmwo wa Pius Mũirũ, no ona ndanjũĩ. Ona tũtirĩ, ona ũmũthĩ tũtirĩ twageithania ũguo. Na gũgĩtuĩka nĩguo na nĩguo. Ngĩigĩrĩrwo kĩgenyo kĩarĩ na ruo mũno. Ũyũ ũrona agĩcokanĩrĩria andũ rĩ, atũmĩtwo nĩ ithe Mũirũ. Na hĩndĩ ĩyo Mũirũ ũrĩa ũragwetwo rĩ, ũira wa ma ona ũmũthĩ tũtirĩ twageithania, na nĩ ngũmwetha nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Ngĩhuhĩrwo biringi, andũ nĩ kũigua maigua atĩ arenda kũgarũra kanitha. No nĩ ndaikaririe mũtungatĩri ũmwe thĩ ngĩmwĩra, kĩgenyo kĩu gĩtũmĩte menyekane, gĩtũmĩte ngĩe ngumo, gĩtũmĩte ngĩe igweta, tondũ andũ othe ndĩrathiĩ andũ gatũ ũyũ nĩwe ũragarũra kanitha, matware andũ kwa Pastor Pius Mũirũ. Na ndirĩ ũndũ ta ũcio ona warĩ thĩinĩ wakwa, tondũ anabii arĩa mekuo mararũgama na magũrũ ma mũndũ
matirarũgama na magũrũ mao. Kanitha wa Ngai twanaugereria ruo-inĩ ariũ na ithe witũ nĩ tondũ wa kũrũgama na magũrũ ma kũigua, kũrũgama na magũrũ ma kwĩrwo, no ti magũrũ maku. Ta rũgama na magũrũ maku, Roho wa Ngai oke igũrũ rĩaku akũrute arĩ we. Ũhoro ũcio wanditũhĩire nginya ndaingĩraga kanitha ũguo, ũkona ndamambia njukũ cia honoki wa mũirũ nĩ okire, agent ya mũirũ nĩ gũkũ, njukũ cia honoki wa agent ya mũirũ nĩ gũkũ. Ona ũgĩthiĩ ũgeithie andũ, Mwathani arogocwo. Nĩ kwega, nĩ kwega. Na ona wageria kwaria rĩ ndũngĩiguo, ona wageria gũtarĩria rĩ ndũngĩthikĩrĩrio. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũmenyaga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Ngai ũtamakagio nĩ audio icio mũtũmanagĩra, Ngai ũtamakagio nĩ mĩgambo ĩno mwĩkanagĩra. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩndagereire mbara yarĩ nditũ mũno. Ũndathi kwĩhutĩrĩria kwĩ pastor akamwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ ũguo rĩ tiguo. Ũhoro rĩ umĩte mugaga kĩ na gĩthũngũ, from the kĩ, mouth of the horse yanga house of the mouth. Rĩu citanyandĩkĩra haha mugaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ na arĩa makũrigicĩirie matirarũgama na magũrũ mao. Mũndũ ararũgama na magũrũ ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yes sir. Ũrĩa ũkuga no ũguo ngwĩka. Na nĩ njĩraga andũ, ona niĩ wona ngĩhĩtia uga Bwana asifiwe sana. Ndwero nĩ Priscilla, horse's mouth. Mũnene wa Nairobi nĩwe ũratwĩrire, na arokire gũkũ ithuku rĩrĩa ararũgama aroiga mũmenyerere gĩthirĩ wa Nding'ũri tondũ nĩ andũ arendia, na ndaramatwara kũnene, aramatwara kwa Pastor Pius Mũirũ. Mũthuri ũcio wa Ngai aigĩrĩirwo kĩgenyo atoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ wa andũ kũrũgama na magũrũ ma mũndũ. Nĩũraiguire kĩhunjio kĩa ira kĩrarĩ kĩa ndemano, kĩracokanĩrĩirio nĩgetha tũtemwo. Na nĩguo, of course yes, manĩguo tondũ rũgamĩte na magũrũ ma mũndũ. Korwo nĩ ĩno bo ndĩrathoma ĩno na ngathĩti kũmuramura, kũrĩa kũmuramuragwo wega mũno nĩ mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua, na Ngai amũrathime. Ngai witũ akũrathime, Gatonyo wa Mbũgua. Nĩ njĩragwo nĩ wa ngeithia rĩmwe, na nĩ ndiagĩcokia ngeithi mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. We kwanja ndakũgeithĩria handũ ndĩroneka ngĩkũgeithia, we ũgeithagĩria handũ no Ngai nowe Ngai akĩrĩ o mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Ariũ na ithe witũ nĩ mũkwĩharĩria mũrũgame na magũrũ manyu, mũiyũrwo nĩ Roho wa Ngai. Mũndũ atige kũrũgama na magũrũ ma gĩthirĩ, mũndũ atige kũrũgama na kĩgongona, arũgame na Ngai na kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Atĩ na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ makwa,
roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa akĩndũgamia na magũrũ makwa, na matua marĩa nduĩte ma gũtungata Ngai nĩ marũrũ. Kaba tũramu tũtũ tuothe tũharagane, tũtũ tuothe tũre, tũtũ na tũtambaya tũtũ twĩtũ indo tũtũ, no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Bwana asifiwe sana. Kaba tũkunĩko tũtũ tũkunĩko tũre, tũtũ tũkacibũ tũre, tũtũ tũtambaya na tũkũrire nĩ tũgatanei. Twahete na mũndũ wetagwo Apostle Ken, Ngai amũrathime, na warutire wĩra tũtũ. Niĩ ndiugaga kĩndũ nĩ gĩakwa gĩtarĩ gĩakwa, tũtũ twahetwo nĩ ithe wa Njũgũna, twarĩ twega mũno na nĩ tũkũrũ, na ndageririe gwetha ta tuone ndagire. Haleluya, na Ngai amũrathime na amũrathimĩre rũciaro rwake. Korwo andũ no metĩkĩre mũndũ kũrũgama na magũrũ make, korwo andũ no metĩkĩre mũndũ kũrũgama na magũrũ make ateithĩtio nĩ roho wa Ngai na ateithĩtio nĩ hinya wa Ngai na ateithĩtio nĩ ũũgĩ wa Ngai, ndũngĩtirania na mũndũ mũka, ndũngĩtirania na mũndũ mũrũme. Mũndũ ũyũ wa Ngai, mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, aroiga na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa kĩndũgamia na magũrũ makwa. Nĩ igenyo cigana atĩa wanaigĩrĩrwo na andũ makarũgama ũguo na nĩguo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kũrũgama na magũrũ ma Roho Mũtheru, gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kũrũgama na magũrũ make. Andũ mararũgama na magũrũ ma mũndũ nĩgetha matikamenwo, andũ mararũgama na magũrũ ma mũndũ nĩgetha matigathũrwo, na nĩgetha ũheo wĩra wa kũhura itĩ, nĩgetha ũheo wĩra wa gũgĩtara sadaka, nĩgetha ndũgagĩtunywo wĩra wa kũngania mbeca. Ngai nĩ agũteithie, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai arokũrũgamia na magũrũ maku, ũheo ũhoro nĩ Ngai arĩ we. Tiga kũrũgama na matũ mene, wĩna matũ maku thikĩrĩria ũhoro wa Ngai, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tiga kũrũgama na maitho mene, rũgama na maitho maku wĩonere ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ andũ aigana manarũgama na magũrũ mene ona moima? Nĩ andũ aigana manarũgama na magũrũ mene ona moĩ kĩu nĩ kĩgenyo? Mũndũ ũyũ wa Ngai akiuga, roho wa Ngai agĩũka thĩinĩ wakwa, Roho Mũtheru wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria. Ũngĩrũgama na magũrũ maku, matũ maku nĩ megũtega wega na nĩ mekũigua ũrĩa ũraria. No ũrĩa ũraria nũ? Nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa arondeithia na arondirikana, Ngai wakwa arohotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ariũ na rĩrĩ witũ, Bwana asifiwe sana. Tiga kũiga nĩ wĩiguĩte Ngai, kana waririo nĩ Ngai na nĩ audio ũthikĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Tene wakĩmenya nĩ Ngai niĩ njiguĩte na ndonete ũndũ ũcio, na nĩ audio cia thimũ cia kuma makambuni-inĩ ma thimũ. Nĩ kũrĩ andũ aganu mũno makoragwo mandĩkĩtwo nĩ makambuni macio, marekagĩrĩria mĩgambo ya andũ na thiri cia andũ, ona angĩ makoragwo o gũkũ online ici citũ, magũragĩrwo ngima ya mboco. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia,
rũgama na magũrũ maku. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Ngai arotũteithie. Na Ngai arotũhotanĩra. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, laini ya 3, nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩkũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema cio nyene, ona maithe macio o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nacio laini ya 4, nacio ciana icio nĩciĩndĩire na ikoma ngoro, nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio, nawe ũciĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. Ngai witũ nĩ mwega. No gũkũririkania ndĩrakũririkania maũndũ mamwe marĩa tũthomete. No ririkana na hana twathomete. No ndũmĩrĩri itũ nĩ iratũkinyĩrĩra wega. Tigai kũmia ciongo, tigai kũmia ngoro. Tiga kũmia ngoro, tondũ ũromia ngoro ũkomĩria wĩra wa Ngai. Ũromia ngoro ũkomĩria wĩra wa Ngai. Ũromia ngoro ũkomĩria wĩra wa Ngai. Na ũmĩtie ngoro matũ maku matingĩigua mũgambo wa Ngai. Ũmĩtie ngoro magũrũ maku matingĩhota kũrũgama wega mehande. Roho wa Ngai ndangĩona ha gũtonya thĩinĩ waku nĩgetha kwĩhere ũhoro. We ũtũũraga na magũrũ mene ma gũkombwo, ũtũũraga na magũrũ mene mahana ma mũtĩ ma kwĩrũgamia. Cokia kĩrĩa wĩnakĩo kĩene ũtungata-inĩ wa Ngai. Niĩ ndirĩ ihinda ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai ta ihinda rĩrĩ ngaigua ikĩndeithia ta ihinda rĩrĩ, na ngaigua nginya ndĩna gĩkeno, ngahunjia itarĩ na stress ciothe. Ũndũ ũcio ũraka ngoro yakwa mũno, itarĩ na stress. Andũ aitũ, nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte njage stress? Tondũ matũ makwa maraigua Ngai. Reke matũ maku maigue Ngai. Reke matũ maku maigue Ngai. Reke maitho maku mone Ngai. Reke magũrũ maku mehande wega na marũgame wega. Ũiyũrwo nĩ Roho wa Ngai ũhota kũrũgama na magũrũ maku. Na wahota kũrũgama na magũrũ maku, nĩ ũkũhota gũtua matua ndũgũtuĩrwo. Ndũkahane andũ na haha kĩrĩa mũhuro atĩ ona baba thomete rĩ, nĩ tũthomete, mwamathekereire mũno. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, na baba ekuga rĩ, ona inyuĩ noguo mũiga. Hallelujah. Ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua, nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu. Andũ acio nĩ makũigua kana mage gũkũigua, kĩruka kĩu nĩ kĩremu. Rũgama na magũrũ maku. Andũ acio nĩ magũthikĩrĩria kana mage gũgũthikĩrĩria, tiga kũmaka, rũgama na magũrũ maku we mũrũ wa mũndũ. Ũrĩithio na ũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai.
umenyerere mathani 10 ma Ngai, umenyerere kiugo kia Ngai uyu uri hoti, kiugo kia Ngai uyu uri hinya, roho wa Ngai agutongorie na gwike maundu mega tondu rugamite na maguru maku. Ni andu igana manetirania na mundu magathimikanio, ni andu igana mana rugama makoiga ithuĩ tũrĩ Apolo, ithuĩ tũrĩ Paulo, kai Paulo akĩrĩ ũ na kai Apolo akĩrĩ ũ, mũgacoka mũkaharaganĩrwo hau gatagatĩ tondu we mũgambo waku nĩ wa kũrũgama na Paulo, matua maku nĩ ma kũrũgama na Paulo. Ndĩrarotire Ngai aranjĩrire kanitha wĩihũraga wa andũ makohana kwenda kwĩrwo. Ngai aroigire, Ngai aranjĩtire, Ngai aranjarĩirie. No nĩ wega gwĩthomera kiugo, nĩ wega gwĩthomera kiugo, na Ngai akĩaria agarĩra matũ-inĩ maku. Ngai akĩonanie hinya wake onanie maitho-inĩ maku, ambĩrĩrie maitho-inĩ maku tondu Ngai nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Raini ya 6 ikoiga atĩrĩrĩ, na rĩu rĩa kerĩ gũthoma handũ haha, no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio. Niĩ ndingĩĩtigĩra ariũ na ithe witũ, siwezi nikakuogopa kwani we ni nini na ndũrĩ ndũhana. Ai, harĩ ũrĩa ndĩtigĩraga na wĩtĩkie nĩ ndĩmwĩtigĩrĩte, nĩ ndĩmũturagĩria maru na ngacerenda mothe ngoya moko na igũrũ ngoiga we Jehova nowe Ngai, ngoiga Jehova we nowe Ngai. Ũcio nĩ ndĩmwĩtigĩrĩte, mũrũ wa Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũcio nĩ nyambararagia moko makwa na igũrũ ngamũturĩria maru ngacarenda na Ngai na rwĩmbo, I surrender all. Bwana asifiwe sana. Ngiuma hau maru-inĩ macio tondu wa kũmwĩtigĩra na kũmwĩnyihĩria, no ti mũndũ wa thĩ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kwanja mũndũ rũme ũraharũkia mũbuto ũrĩa harũkagia, ndingĩgwĩtigĩra no ngĩkorwo wĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire rĩngĩ na nĩngũgũcokerera, mũndũ rũme ingĩtigĩra nĩ ũrĩa ũrekĩra mũbuto na mũtwe, ũcio nowe mũũru. Atĩ umaki atĩa anga tondũ rutaga wĩra kũ? Anga nĩwe ũrutaga audi, anga nĩwe ũrutaga kĩ, anga nĩwe wandĩkaga marũa, anga nĩwe ũnyitanaga, anga nĩwe ũtuĩranagia. Rũgama na magũrũ maku. Ũyũ ndaturĩria maru, ndambararia moko makwa na igũrũ, ngĩcoka hau njũkĩraga na rwĩmbo rwerũ, ũtugi wa magegania, Amazing Grace, ĩkainwo na Gĩthũngũ na Gĩthweri na Gĩkũyũ. Amazing Grace, hallelujah. Tondu ũrĩa ũretigĩra nĩ ũrĩa ũrainamĩrĩra na ũgaturĩria maru, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩ-multitude, ingine nĩ kĩrĩndĩ, nowe ũtũũraga maru-inĩ ma mũndũ. Nduonaga time ya gũturĩria Ngai ndu, ũtũũraga ũturagĩria Ngai ya mũndũ ndu, ũgĩconaga mbete, ũgĩconaga mbete tĩũragĩirie nĩ haku tũũra ũconaga mbete ciene, na rĩngĩ mũndũ ima kĩora nĩrethambĩte moko. Ngai witũ arotũteithia, na rĩngĩ mũndũ nĩ marekũmiragia, coke na ũracona mbete hau. Hallelujah. Magũrũ maku marogĩa na Roho Mũtheru wa Ngai, magũrũ makwa marogĩa na Roho Mũtheru wa Ngai, matũ makwa marothikĩrĩria mũgambo wa Ngai tondũ ngĩhĩtithia njĩra. No mũgambo wa Ngai aroiga, wa mũndũ Ngai aroiga, Ngai aranjarĩirie, ndĩrarotire
we menyererai andũ a Ngai, menyererai rĩu o mũndũ nĩ athikĩrĩrie mũgambo. Ona mũini wa rwĩmbo arainĩria atĩrĩrĩ, kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Nĩngũrwetha rwĩmbo rũu ndikaya thogothanie. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai, ũkai tũthiĩ tũmũhoe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ndĩroriganĩire, ngũrwetha mũno ngũrũrinwo maita merĩ ndĩrũririkane. Ngai witũ arokũhotanĩra nahe ciĩga ciaku hinya, matũ maku nĩ matige kwenda kũigua ũrĩa Ngai aroiga kuma kanua-inĩ ka mũndũ, nawe Ngai no akwarĩrie. Jesu oigire ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, tĩ mũgeragie maroho, na inyuĩ mũtikorwo na taimi ya kũgeria maroho, tondũ korwo no mũkorwo na taimi ya kũgeria maroho, mũngĩrĩ kũraihu, no mũtihotaga kũgeria maroho. Bwana asifiwe sana. Mĩtano ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩingĩ ya andũ nĩ mathome kiugo kĩa Ngai. Mũndũ nĩ athomere kiugo kĩa Ngai arĩ na rĩthe witũ, ndũkamake, ona werwo nĩ gũtemana ndũkanamake. Ai, andũ matũrĩte matemanĩte kuma hĩndĩ nĩ atĩa we ũroiga kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũrũ na gĩtũrĩte gĩkĩandemana, gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka na gĩake, tũthomaga o kĩa Ngai witũ na nĩ kĩa mwĩgerekanio. Ezekieli nĩ thomĩtwo mĩaka 2000 na andũ matirĩ maigania kũmĩthoma. Kĩambĩrĩrie thomĩtwo ĩgathomwo na ndĩthiraga. Ũguo gĩkĩ kiugo no kĩa mũgerekanio na gĩkorwo kĩrĩ kĩa ndemano. Ũkaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩria andũ, makaguũrĩrio, andũ maraguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Gĩtũrĩte ũguo kiugo gĩkĩ, tondũ namo maandĩko maiga nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, nĩ kĩũĩ gũtema. Ũguo na nĩma nĩ gĩa gũtemana, nĩ kĩũĩ gũtema, kũgayũkania nyama, mwĩrĩ, thakame, nĩ gũtema gĩtemaga. Rĩu kwanja kĩrotema harĩa he kĩronda, harĩa ũramenya nĩ wahutio, ũkũrara banga ũteme igũrũ rĩa kĩronda. Ngai arogũteithia, Ngai arokuohora. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ nĩ mendaga kũinamĩrĩrwo mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kana nĩ Afarisai tũkoragwo nao, gũtirĩ guoka Asadukai. Ndeciria ta gũtarĩ guoka Asadukai, tondũ Afarisai nĩo marĩ na ũhinga mũnene gũkĩra Asadukai, no othe rĩ marĩ kategori-inĩ ya ũhinga. Andũ nĩ mendete kũinamĩrĩrwo mũno, andũ nĩ mendete kũhũrĩrwo karũheni mũno, andũ nĩ mendete. Haleluya. Kũrĩ ũmwe Ngai ũrĩa ũbatiĩ kũinamĩrĩra, no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũrĩa ũbatiĩ kuga nĩ mũtheru. Ti baba mũtheru ũcio wanyu mũthiaga gwĩtana hau, tirĩ wĩra hau, hakuna kazi, kwani utapelekwa wapi? Gũtirĩ mũndũ mũtheru, nĩ maandĩko, nĩ thoma maandĩko. Ona Jesũ kwĩ hĩndĩ athire agĩtwo mũrutani mwega, akĩũrio kũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Nyitari baba wakwa mũtheru, baba mũtheru wakwa nĩ Jesũ Kristo, baba wakwa mũtheru nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndirĩ baba mũtheru ũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndirĩ mami mũtheru. Nĩ kũ kwa mami mũtheru? Saint Mama. Nĩ ngũrũgama na magũrũ makwa
nake roho wa Ngai etikire gukorwo ari iguru riakwa njarie uria Ngai arenda njike uria Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Werwo menya ũkanaciĩtigĩra, ndũkanaciĩtigĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio. Atĩ ũtindage ũkĩmakio nĩ kiugo anga rĩu oigire ũguo nĩkĩ, nĩ niĩ egũtemaga, nĩ niĩ ekwĩraga. Ĩhĩ, na tareke ngĩkwĩre, niĩ mũgambo wothe ndanarĩria kĩgongona-inĩ ndiugaga sorry. Ona ũngĩnikorete hau ndingiuga sorry, tondũ nĩ ndĩũĩ mũgambo wothe ndanarĩria kĩgongona-inĩ ngĩhunjĩria andũ a Ngai ndiugaga sorry. Na ndũkananjĩre njuge nĩ sorry, tondũ ndiugaga. Tene sorry anga nĩ kanua kahong'okire, kanua gakwa hĩndĩ ĩyo gatinahonoka koima kahong'oku, kanua gakwa rĩu kahong'oka, ndateretha kanua. Niĩ njugaga ngĩmenyaga tondũ ngoragwo ndĩiguĩte. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtitige gwĩtigĩra atĩ no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ menya ũkanaciĩtigĩra, ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio, ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩwe, nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ. Menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio, ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu. Ugai amen. Atĩ menya ũkanaciĩtigĩra, ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio, ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩwe, nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ. Menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio. Atĩ ona makũrora ũguo, ona makuonia mata kana matanũko, ndũkairio ngoro nĩo, tondũ nĩ kũrĩ andũ megũka magwĩkĩkie ũndũ ũthiĩ ũrĩa ciana imakagio, ũire ngoro ũthiĩ. Ndũkae kũmakio nĩo kana ũirio ngoro nĩo. Na rĩu ningĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩ handũ ũngĩambarario mũno, rĩu wambarario wĩcirie nĩ wakinya. We ndũgacenjie meciria nĩ tondũ wa gũtũgĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Niĩ ndũngĩnjenjia meciria na ona ũngĩhũrĩra iratũ rangi. Ũrĩa nduĩte nĩ nduĩte, matua makwa marĩa nduĩte nĩ nduĩte. Bwana asifiwe sana. Kũngĩ ũgagĩtũgĩrio, kũngĩ ũkareherwo maũndũ ma gũkũiria ngoro. Rĩu andũ mamenyete mũno, rĩu maũndũ ma gũgũtharaũ, maũndũ ma gũkũnina nĩ magũkũreharehe hakuhĩ, nĩgetha ũingĩre box wega ũninwo tene. We rũgama na magũrũ maku, wakwa ndũkwenda kũninwo tene. Menya mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa ũtegeirwo. Rĩu tũkũmũtega mwena ũyũ, tondũ ndahotaga kũrũgama na magũrũ make, arũgamaga na magũrũ maitũ, tũmũingĩrie box rĩu tũmũrage. Sasa rĩu hatirĩ gũteanga ihinda. Nawe nĩ ũraigua mũrũ wa Ngai, mũrũ wa mũndũ, nĩ ũraigua mũrũ wa mũndũ atĩ ũrũgame na magũrũ maku ũtongorio nĩ roho wa Ngai. Ũtige kũrũgama na magũrũ ma mũndũ, ũtige kũrũgama na magũrũ ma andũ acio. Tiga rũgama na magũrũ ma Ngai ũrĩa wakũmbire na Ngai ũrĩa ũkwendete, ũtegwĩtigĩra na ũtekũmakio nĩ mũndũ. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ bilioni ciake, ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ manyũmba make, ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ ũtonga wake. Atagĩtongete kũrĩ thĩ. Kwĩ mũndũ ũrĩa watonga kũrĩ thĩ? Ndikana ũrĩa weciria ũguo. Ona gũtikĩrĩ mũndũ ũtongete kũrĩ igũrũ, ona kũhonoka gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahonoka kũrĩ igũrũ. Amen. Na tũrari ũguo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na mũrata wa Ngai nĩ ũyũ mwĩnake haha, ona wewe mũrata wa Ngai, hata wewe ni rafiki ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndukanae gwĩtigĩra, rũgama na magũrũ mako, na ndukanae kũirio ngoro nĩ andũ ona mangĩkũrora ũũru. Ndukanae kũirio ngoro nĩo. Nĩwaigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ndaigua ndikanairio ngoro nĩo. Ona mũngĩkaria ndeto cia kũndema kana cia kũnjuka kana cia kũnyarara, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona andũ acio mangĩkaria ndeto cia gũkũmena kana cia gũkũruma, maroiga atĩrĩrĩ, menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio. Ũguo na wandora ũguo, niĩ ndikũirio ngoro nĩwe, ndingĩirio ngoro nĩwe, ndingĩirio ngoro nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aithe aitũ kana nĩ mũkomire. Andũ arĩa me mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ta njĩrai mũranyitĩra mwĩ mwena ũrĩkũ? Ta njĩrai my brothers, ta njĩrai mũranyitĩra mwĩ mwena ũrĩkũ, nĩgetha ngĩmenye Theophilus TV ĩkinyĩte kũ. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩrai mũranyitĩra mwĩkũ njigue. Na menye atĩrĩrĩ, twĩ hamwe arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Peter Kimani njĩra nikiwa Nairobi, ndĩrakũigua ndĩ Saudi Arabia. Nawe mwĩhaki witũ no kũngenia. Hallelujah. Ĩno TV itũ nĩ international. Ĩno TV itũ nĩ international. Tondũ ta rĩu rĩ, my sister haha mwĩhaki rĩ aranjiguĩra Saudi Arabia. Sara rĩ ũranjigua wĩkũmĩrĩgĩtũ. Eni na ũnjĩre kana wĩ TV-inĩ kana wĩ kĩrĩa-inĩ. Wairio kwaroiga nikiwa Banana, Kiasia Karanja, South B, Mary Congo, aroige bari, ui mami witũ twarĩtie nĩ ngũkũhũrĩra thimũ, nyingĩhĩtie maũndũ na atumia mĩaka yaku ndiendaga kũmaringa itherũ. Ui nĩ ũgwati kana kwaga kũhũra thimũ. O kũrĩa ũranyitũkĩrio rĩrĩ, tũiramenya. Oi. Na Kiasia kajuisi nĩ gathiru. Karanyua nĩ kwĩna riũa. Tunakusikia mimi na mama tukiwa Makadara. Nĩũngĩ njĩra rĩtwa rĩaku. Njĩra rĩtwa ngũgwete. Ũnjĩre wĩtagwo Esther. Esther. Algetagwo Esther. Tunakusikiza mimi na mama tukiwa Makadara. God bless you. Makadara ya mũroiga thiũrũrũkĩtie kuburie. Hamza jo wa Makadara nĩthiũrũkĩtie makuburi kũu. Ngai witũ amũrathime na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ gwake ta rĩu. Twabatagĩrwo gũkambata kũrĩa Uhuru ũkuĩte makuburi ũguo. Na no gũkuma thutha nĩ kanjũ wazee. Na anga hĩndĩ ĩyo twarĩ hinya tondũ ũkuĩte gĩkuburi ũguo. Na ingĩ haha na tũcindi tũnini ũgacoka ũgateng'erio. Kwanja niĩ haha ihenya anga nĩ ndarĩ. Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na andũ ndathire kũhũmũkĩra hau ũguo Makadara mbucĩrĩ-inĩ. Waingĩra kawanja kau ka Makadara ndikane gagĩakĩrwo mbucĩrĩ yarĩ harĩa mwena wa kĩanda, ngĩingatwo nĩ mwene. Tiawe ndikwenda takataka icio ciaku cia kuburi haha.
na nginya nake nyũmba ndacokire kũmenya yarĩ ya gũkombora. Ndeciragia nĩ gwake Mwathani arogocwo akombori. Bwana asifiwe sana. Wajira watching from Karura Kanyungu. Tajira marĩtwa maku mothe. Wewa Karura Kanyungu. Na Ngai akũhonerie Robert Wainaina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrari ũguo ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV ngĩkwĩra ũrũgame na magũrũ maku. Ũrũgame na magũrũ maku. Na ndũkae kũirio ngoro nĩ mĩario ĩrĩa ĩrario tondũ ũrũgamĩte na magũrũ maku. Mwathani arogocwo. Na ndũkae kũmakio kana wĩtigĩre nĩ ciugo iria irario tondũ ũrũgamĩte na magũrũ maku. Ngai witũ akũrathime Esther. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũrĩ o kũrĩa mũrĩ. Rũgamai na magũrũ manyu mũtikae gwĩtigĩra. Tiga kũmakio nĩ tata ũcio wanyu mũrogi. Tiga kũmakio nĩ mama ũcio wanyu karogi nguno. Tiga kũmakio nĩ andũ acio anyu arogi. Atĩ rĩu atĩ no makũmakie. Wanjirũ Wainaina. Ngai akũrathime Wanjirũ wa Wainaina. Tigai kũmaka. Rũgama na magũrũ maku ũtekũmakio nĩ bamĩrĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo. Ona yakwa ndiendaga gũkuona ndũkairio ngoro nĩ ciugo ciayo. Ndũkamake. Nĩndona Nancy Wanja kuma Sabezi. Ngai akũrathime Nancy Wanja from Sabezi. Ngai witũ amũrathime. Hallelujah. Ndũkairio ngoro nĩ mĩrorere yacio. Ona makũrora manyira. Ona magũtembania iromo. Ndũkaire ngoro. Waendelea. Thiĩ na mbere na ũrĩa wĩtĩkĩtie tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Hallelujah. Na gĩkorwo andũ menda gwĩthomera kiugo kĩa Ngai matige kwenda gwĩtirania na hunjia. Matige kwenda gwĩtirania na mareverend, maapostle, macaimani, macarĩndĩ. Matige kwenda gwĩtirania na maciarĩndĩ. Matige kwenda gwĩtirania na machairman. Matige kwenda gwĩtirania na matreasurer. Ũrũgame na magũrũ maku. No tige kwenda kwendwo. Irigwa andũ mendaga wendo kũrĩ andũ wake. Ndwethe wendo kũrĩ Mwathani. Ndwethe wendo kũrĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndwethe wendo kũrĩ igũrũ rĩrĩ twĩriragĩria. Niĩ ndingĩkũbegi ũnyende. Reke nyendwo nĩ igũrũ rĩerũ. Johana akiuga ningĩ ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 21. Amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira. Na rĩgathira biũ. Atĩ naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ta wa mũndũ ũkĩhuha coro ũkiuga andĩka. Maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na gũtarĩ hĩndĩ matakaguũranĩrio. Ngai arotũteithia. Wĩtigĩre Ngai ũyũ ũheanaga Roho Mũtheru nĩ tondũ wa tha ciake agatiga gwĩka maũndũ mega. Ngai nĩ njũĩ ingĩrũgama na magũrũ makwa nĩ ũgũconfirm kiugo gĩkĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra. Ngũrũgama na magũrũ makwa confirm kiugo gĩkĩ nani. Aya manyume thutha. Na ti gũkĩigua ndakĩigua na mũndũ. Nĩ gũthoma ndathoma. Na twathoma nawe. Na ti gũthondeka ngũthondekete ũrĩa ngũhunjia. Tondũ tũthondeka rĩngĩ ihunjio tũgĩthiĩ makanitha-inĩ ũkoiga atĩ no nyende gũthiĩ kũheana sermon ĩno. No nyende gũthiĩ kũheana sermon ta ĩno. No nyende gũkorwo na ũrutani fulani.
no nyende gũkorwo na thimu, na kũngĩti gũkorwo na thimu, na ihunjio icio ciothe gũtirĩ kĩhunjio gũtatuĩkaga nĩ gĩatema mũndũ. Ona gĩkĩ no kũratuĩka nĩ kĩratema mũndũ. Ona kĩrĩa Ngai egwĩkĩra kanua-inĩ gaku no gũtuĩka nĩ kĩratema mũndũ. Ndũkairio ngoro nĩ ciugo iria ikwario. Nĩ waigua mũrũ wa baba, nĩ waigua mwarĩ wa baba, ndũkamake nĩ andũ. Ingĩkĩgunwo nĩkĩ inyuĩ andũ aya, ta njĩrai angĩkorwo no mũrege ũhonokio mũnene ta ũyũ no rĩ wanyu kũna. Haleluya. Ngũini na kĩbungo kĩ haha kĩngĩ kĩa rwĩmbo rũngĩ ngwethaga. Gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Rwĩ namba-inĩ cia kĩroho namba 116. Andũ aingĩ nĩ makarĩra, andũ aingĩ nĩ makarĩra, arĩ othe magakorwo thĩ, mamuona agĩũka rĩera-inĩ. Haleluya. Mamuona agĩũka rĩera-inĩ, tondũ andũ maratua magũrũ mao itugĩ cia kũrũgamwo nacio, no ti itugĩ cia wĩra wa Ngai. Haleluya. He rwĩmbo rũngĩ. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo ho, wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire. Ta thikĩrĩria hau. Wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire. Mũndũ arute ũira hake. Hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre, hau kwanja gakwa gwĩtigĩra nĩ kiugo kĩu kĩnjĩkagĩra hinya. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, tondũ nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno rĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. No ikũruta ũira. Haleluya. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 7 atĩrĩrĩ, nĩtwarĩkia hau kweli? B. Taka tũcokere raini ya 6 tũnyitithane na ya 7 na ya 8 tũthiĩ ũguo tũrĩkĩtie tumĩrĩte tũhote kũingĩra wega rũciũ chapter 3, tondũ haha nĩtwagĩthomete. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio, ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩ we, nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ. Menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio. Ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩruka ona rĩu, nĩ kĩruka kĩremu ona rĩu, we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua. Mũigue kana mũikare, kana haha nĩho rwĩmbo rwarutirwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa,
ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua, ugai ameni na mũkururĩre nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Maũndũ no meri marĩa marĩho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayanio, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo, aremiguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩ mũigua andũ a Ngai? Haleluya. Aremiguai kana mwĩke atĩa? Nĩguo tũrerwo haha nĩ maandĩko. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ raini ya kanana, igua ũrĩa ngũkwĩra, werĩ menya ũreme ta ũrĩa kĩruka gĩu kĩremete. Ngai teithia ndikae gũkũremera. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe, ugai ameni haha. Athamiai kanua kanyu, mwĩherwo kĩndũ nĩ mũrĩithi mwega, mwĩherwo tugi wa Ngai, mwĩherwo tonga wa matu-inĩ, ũtonga ũtegũkuorotwo nĩ mũndũ, ũrĩa ĩtĩaga na sadaka citũ, ũrĩa ĩtĩaga na mĩhothi itũ. Jehova tũgarũrĩre marĩtwa tondũ wĩ Ngai, tũgarũrĩre cioroto ici na mĩoroto ĩno, na ndirĩ thĩinĩ wayo. Wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Naniĩ ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo, nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa, ugai ameni. Narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ ona igũrũ, na rĩrĩ ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro ona kĩeha, ugai ameni. Haleluya. Masiria sire ona tũngĩkinyia hau no korwo mathati mathiru rĩ, nĩ ndona andũ nĩ maranjĩra kũrĩa marĩ, tarekenyo nĩ andũ aya nĩ mweka wega nĩ kũnjĩra. Eunice nĩ ndakuona wĩ athiriba, Ngai akũrathime. Wambũgũ nĩ ndakuona wĩ Kitengera, Ngai amũrathime. Susan Kamau, Nyathuna nĩkũ? Nyathuna, Ngai akũrathime we kũu Nyathuna. Ona nĩ mũranjĩra wega, nĩ tũrakwamũkĩra wega twĩ Wangigĩ. Ndũnanjĩra rĩtwa mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai aromũtũrie tha-inĩ ciake. Atĩ rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro na kĩeha. Ngai tũcenjerie. Gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo ũru witũ tũcenjerie. Gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo maithori maitũ tũcenjerie. Ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo ruo rwitũ tũgarũrĩre tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mabuku mandĩkĩtwo maũndũ marĩa moru maitũ. Nĩ kũrĩ mabuku mandĩkĩtwo ũhoro wa ũmaraya witũ na ũtharia witũ. Nĩ kũrĩ mabuku mandĩkĩtwo ũhoro wa ũici witũ. Nĩ kũrĩ mabuku mandĩkĩtwo ũhoro wa njambanio citũ. Ngai nĩ tũĩ nĩ mandĩkĩtwo tũrekere no matharie tondũ wĩtagwo Ngai. Reke matigwo mamanyitĩte ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mahotithie kũrũgama na magũrũ mao, mahotithie kũrũgama na magũrũ mao, nĩgetha roho wa Ngai oke igũrũ ritũ. Tũhotithie kũrũgama na magũrũ maitũ, nĩgetha roho waku mũtheru oke igũrũ ritũ, ahote gũtwĩra ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũtegwĩtirania na mũndũ wothe ũkũrũgama na magũrũ make, aigue mũgambo wa Jesũ mũrĩithi nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha.
nĩ kũrĩ andũ mendaga metiranio nao nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ na kwenda kwendwo nĩ andũ. Rutũrũra roho-inĩ ũyũ Ngai, rutũrũra kĩrĩndĩ gĩkĩ roho-inĩ ũyũ wa kwenda kwendwo nĩ andũ, wa kwenda gũkumio na kwenda gũtĩo, kwenda gwĩtwo mamu na dadi na apostle na bishop na archbishop. Marĩtwa maya nĩ taitũ cia thĩ, na rikorwo twaga taitũ thĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ũrotũteithia. Twĩ moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Ririkana mĩtambo ĩno Ngai, ririkana mĩtambo ĩno Ngai, ririkana yerĩtwo nĩ yendio. Kũrĩ arĩa mokĩte nĩgetha mamĩgũre, mokĩte na njĩra ya iroto na cioneki. Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũrĩa wamĩnĩstĩire ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ ĩyo nĩguo gũikarĩte. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mĩbango wĩra ũyũ wanabangĩrwo, Ngai nĩ thengiũ nĩ gũconora thũ. Ngũrũgama na magũrũ makwa nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twaho na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ aromũtũria na ũtugi wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega marĩa matarĩ hĩndĩ megũthira na marĩa matongagĩra kĩeha kana maithori. O harĩa ũrĩ, wega wa Ngai nĩ ũkũigane, thayũ wa Ngai nĩ ũkũigane, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũigane, na maũndũ macio ũrona magĩkũgĩtĩra hinya, rũgama na magũrũ maku wone Ngai agĩka ũndũ. Ririkana mũthenya wa Friday nĩguo twĩ na monthly prayers kũrĩa njatha-inĩ. Ndũgĩũke tene na ũgagĩkinya tene, na waruthu ndũkanatĩre. No igua waruthu wĩ mĩtambo-inĩ, ta nyandĩkĩra hau njĩre kana wĩ mĩtambo-inĩ waruthu witũ, ta nyandĩkĩra ha mami witũ njĩre kana wĩ mĩtambo-inĩ, ũgakinya tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgoka nĩ tũkonana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.